Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Podcast. Moses Kuria, kwĩna mbica ici cikoretwo cigĩ trend nenda-inĩ kuma mũthenya wa ira. Na andũ marauga atĩrĩrĩ, or the allegations are atĩ Moses Kuria nĩ anyitanĩte na Maina Njenga ĩgetha ma form coalition towards election cia mwaka wa 2027. Makosa. Kwĩna arĩa marauga atĩrĩrĩ, atĩ Moses Kuria anyitanĩte na Maina Njenga to ũyũ ũmwe, atĩ mombe coalition. Angĩ makauga atĩrĩrĩ, Moses Kuria aretha njĩra ya kũ revive politically nĩkĩo aranyitanire na Maina Njenga ĩgetha marutithanie wĩra hamwe politically one kana nĩ ekũ revive. If these allegations are true atĩ Moses Kuria nĩ anyitanĩte na Maina Njenga nĩ ũndũ wa ithurano cia mwaka wa 2027, Maina, mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria egũkorwo aumĩte mwaki-inĩ akaingĩra thĩinĩ wa mwaki ũngĩ mũnene mũno na ũrarĩrĩmbĩka. And if this is a move ũrĩa andũ marauga yangĩkorwo nĩ ma, this is a wrong move. Moses Kuria won't revive politically. Nĩkĩ ndauga ũguo? Mĩaka mĩthiangu before 2022 election, Moses Kuria nĩ arĩ na hinya mũingĩ mũno. No mũririkane hingo ya BBI, Moses Kuria ma arĩ na hinya mũingĩ mũno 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 before 2022 election. After 2022 tũgĩũka haha Rigathĩ wa Gachagua arenda kũ impeach. Moses Kuria was the first person kuga impeachment loading. Agĩũka agĩtigwo thirikari-inĩ ĩno ya Ruto, makĩambia kũhũra Rigathĩ wa Gachagua na njĩra nene. Hau niho atereire ikinya. Ona umĩte mwena wa Ruto, Moses Kuria kũ revive politically hatigũkorwo he hahũthũ guys. Moses Kuria kũ revive politically it won't be easy. Ye mwenyewe atĩ a revive politically it won't be easy. Abatie gwĩka ũũ angĩkorwo nĩenda kũ revive politically. Na toe tu andũ arĩa me mwena wa must go, atongoria Mount Kenya arĩa matete ground biũ, mũndũ wothe arenda kũ revive politically no nginya angĩũka behind Rigathĩ wa Gachagua. No rĩrĩ, aya andũ aingĩ nĩ arĩa ma impeach Rigathĩ wa Gachagua, aya andũ ĩ nĩ arĩa makoretwo makĩhũra Rigathĩ wa Gachagua. Gachagua no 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 ametĩkĩre thĩinĩ wa mwena wake. Of course ndangĩmetĩkĩra. And of course ũguo Moses Kuria araresignire gũka gwĩtĩkĩrwo mwena wa Rigathĩ wa Gachagua, it would be easy. Ũyũ nĩ augire impeachment road. Namba ĩmwe matingĩtĩkĩra andũ aya me mwena wa must go atĩ moke mwena wa Gachagua. Gachagua ndangĩmetĩkĩra tondũ wa rĩrĩ, ndaramenya atĩrĩrĩ andũ aya kĩrĩa maroka gwĩka. Mũndũ no oke akuonete atĩrĩrĩ, toka kũrutithania wĩra nawe, twĩ hamwe nawe, kumbe nĩ insider atũmĩtwo ĩgetha aheane information mwena ũrĩa ũngĩ. So these people won't be accepted thĩinĩ wa mwena wa Rigathĩ wa Gachagua. Now, kwĩna strategy Moses Kuria ageretie gũtũmĩra hingo ĩno augaga atĩrĩrĩ atĩ arenda kana no ende kũrũĩra gĩtĩ kĩa kĩrĩa kĩa gũkorwo general secretary wa kĩama kĩa Jubilee. Na Jubilee ĩkĩruta statement ĩkiuga atĩrĩrĩ matigwĩtĩkĩra mũndũ ta Moses Kuria arĩa me mwena ũcio maingĩre thĩinĩ wa kĩama kĩao. Now, andũ aingĩ me mwena wa must go, their escape route at first ĩrarĩ Jubilee. That was their escape route. Na mangĩroreire Jubilee nĩ gũka rĩu gũ confuse andũ a kĩrĩma. But now Jubilee ĩkachanuka. Nao marauga Angĩkorwo nĩ mũndũ ta ũcio matikũmwĩtĩkĩra mũndũ ũrĩa wĩ mwena ũyũ wa regime ĩno ĩra oppress andũ. So Jubilee will not be their escape route. At first they thought Jubilee ĩgũkorwo their escape route. Andũ ta kũrĩa Moses Kuria ũguo aragia na andũ aingĩ arĩa me mwena ũyũ wa must go, they thought their escape route ĩgũkorwo ĩ mwena wa Jubilee, but now things are different. So what will they do? They form a political party, they form coalition, na thĩinĩ wa coalition ĩno nĩ kũhũthĩire no makarũgamia mũndũ ĩgetha mone kana nĩ maga spoil kura cia Mount Kenya region. Nĩ kũhũthĩire mũno mũndũ ũrĩa mangĩrũgamia nĩ kuma Mount Kenya East, that is maybe Meru, Embu na kũu ũguo, ĩgetha kura icio ciuane ta cikũra, tondũ andũ a Mount Kenya West kandi ĩno yothe nĩ mamĩmenyete. The only option they might have nĩ kũrũgamia mũndũ wa Mount Kenya West mone kana nĩ egwĩka ũrĩa nĩ ekũoya nĩ kura ciana kũu, kana hihi ona marũgamie mũndũ wa Mount Kenya East, kana moke marũgamie mũndũ wa Mount Kenya West mone kana kura nĩ cikũgayũkana. No rĩrĩ, andũ nĩ mamenyete mĩtugo yao, andũ nĩ monete kandi ici tene. These people should accept that gũka mwaka wa 2027 gũtirĩ handũ megũcoka thĩinĩ wa siasa cia bũrũri wa Kenya kana cia Mount Kenya region. Aya MPs, angĩkorwo hena governor mwena ũcio, angĩkorwo hena MCA e mwena ũcio, angĩkorwo hena women rep e mwena ũcio, angĩkorwo hena senator e mwena ũcio, acio othe they won't survive. I tell you for real, they will not survive. 99.99% they won't survive. I don't know who will survive wave ĩno ya Rigathĩ wa Gachagua na wave ĩno ya kĩama kĩa DCP thĩinĩ wa Mount Kenya. I just don't know who will survive this wave. Andũ arĩa me mwena ũyũ wa must go, they will not survive and they won't believe it. Wote wataenda nyumbani because what they thought atĩ ũyũ mũndũ nĩ gũthira egũthira, okire agĩkorwo na hinya mũingĩ mũno Rigathĩ wa Gachagua, and he has overpowered them. They can't believe it. And nĩkĩo ndamwĩra atĩrĩrĩ, escape route yao mageretie kuonania ta ĩngĩkorwo ĩ Jubilee. Nao Jubilee nĩ ĩhingĩte mĩrango ĩyo, tondũ Jubilee nĩo mangĩrathiĩ kwĩhithania. Now where next? They can only survive through maingĩre mwena wa Rigathĩ wa Gachagua. No Rigathĩ wa Gachagua will block them, he won't accept them, tondũ ndoĩ agenda ĩrĩa megũka nayo, ndoĩ ka nĩ spies egũkorwo akĩ welcome mwena-inĩ wake, ndoĩ kana nĩ traitors egũkorwo akĩrehe mwena wake. So Rigathĩ Gachagua won't accept them. In fact, he cannot accept mũndũ ũrĩa wamũthiganire. Imagine ũgĩtua mũthigani waku mũrata waku, you know it can't work. Ũngĩtua mũthigani waku mũrata waku, ũgũkorwo ũkĩji destroy makĩria na makĩria. Okay, so andũ aya matirĩ na mũnyaka, andũ aya matirĩ na bahati, maũndũ mao nĩ mathirĩte. Ona Moses Kuria politically, I don't know how he will revive. I don't know which criteria he will use, but Moses Kuria ashaisha. Of course ũguo araumire mwena wa Ruto haha mbere tũgĩkinya 2026 nĩ egũkorwo ambĩtie kwaria na ĩgetha ahuane ta revive politically, ekwambia kũhũra thirikari ĩno. Nĩguo andũ ndĩrona ĩgetha revive politically, wambie kũhũra thirikari ĩno, wambie kuga ũrĩa ĩ njũru thirikari ĩno, but hizo kadi zishaonekana mapema. Ĩ Ruto areka areka ũyũ ti mũndũ mwega, ĩ SG, you know, all the things, all the nonsense megũka rĩu mambie kuga maũndũ macio ĩgetha mahuane rĩu ta mekuona kana nĩ mekũ revive politically. But man, it will be very difficult for them to revive politically. Kwĩna arĩa rĩu thaa ici meninĩte kaimana na ku revive politically itakuwa ngumu sana. Guys, ũyũ nĩ White Podcast, ndĩmũragia na gĩtũ kĩnene mũno mũtuĩke a gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno. Gĩkĩ no gũkũ nĩ kwenda kũrĩa politics ciothe na maũndũ mothe ma siasa marĩa marekĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na thĩinĩ especially thĩinĩ wa Mount Kenya. Maũndũ macio mothe ngũrehagĩra gũkũ. Wa Kikuyu Podcast, ndakora kĩnene mũno ũtuĩke wa gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Kikuyu Podcast, ũhihinye notification bell, ũ comment, ũ like na ũga share content ĩrĩa ndekĩra getha ũgakorwo wa mbere kũmĩona. Thank you. God bless you guys. It is what it is. God bless you.